Akiaria kanitha-ini wa PCA Makedonia mwena wa Thika, ngavana wa kaunti ya Kiambu Ferdnard Waititu augite nimegukorwo makirora ugima wa mwiri wa arutwo aria mathomagira thukuru-ini cia muingi gutigirira ni mamukira mathomo na njira igwete. Waititu akiuga thirikari ya keri na mubango wa kuona arutwo aya ni mamukira mugate na iria. Tugukorwo very soon o mundu akiorganize kwake uria turikoragwo ukirwo nigetha iria rikaheanwo na mwana kayo tothigire nigetha mbeca citu cia kaunti ona tugiakira mabarabara cigatigara miuko-ini ya andu aria mapekuona gwaka mabarabara. Oho Waititu ni ugite nimegukorwo makiheana mieke ya mawira kuri aikari a kaunti iyo undu uria ugukorwo kiambatirio tonga gicigo-ini kiu. Atumia kaunti-ini iyo ni moritio kugia na ikundi cia ukuria iria ikumateithiriria gutwarithia miturire yao na mbere. Atumia gukurisha ikundi cia atumia tukugucokaniriria tumugurire tumacini tutwathondeka migate tondu migate no ta kuruga cabaci batari tumurere macini ya kuruga cabaci na mukiruga no nigetha mukengania cukuru-ini na ningi nijuwe mwendia cukuru-ini mugucoka mwanjirie kwenderia matura migate. Akiaria ihinda-ini o riu munini wa ngavana James Nyoro niaraugire ni mwete ikinya ria gutigirira ni matumikira muingi wa mwena uyu wira uria kwagiriire. Tutire na mahinda ma gukorwo twina disagreement, tutire na mahinda mau ithuĩ mahinda maria twina mundu tumurutire wira miaka 5 president tunyithanĩte nake na deputy miaka 5 muturore mugi andu acio tumaruta wira wega. Atongoria aya ni maroririe aikari kunyitanira na thirikari yao nigetha ihote kumatungatira uria kwagiriire. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Wanjiku wa Waweru.